Itũra-inĩ rĩa Nyakahũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a nĩkuo mũciĩ wa bamĩrĩ ya endwa atano arĩa merĩgĩte kũhurũka mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Machakos, ũndũ ũrĩa ũkĩte ũrĩ ta igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ ĩno na nditi ĩrĩa ĩmakorete igũrũ ya kũhurũkia endwa aya ĩgĩcũngĩrĩra bamĩrĩ ĩno kũhoya ũteithio. Mathiko ma andũ acio atano ithuĩ twĩ thirikari ya kaunti tunyitithĩra thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ ithuĩ tũkũgarimia. Atongoria matiganĩte magĩte kambu ĩno na President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto marĩ mũhari-inĩ wa mbere, no mbica ĩrĩa ĩyumĩririe rĩrĩa ũteithio wa atongoria aya erĩ ũgũtwaragwo kũrĩ bamĩrĩ ya Wilson Irũngũ ĩkĩonania ũrikĩru wa ngũrani iria ikoretwo ho gatagatĩ ka mwena wa Kieleweke na Tangatanga. Mũndũ ambe ahingie cia gwake agĩcoka gũka Kangema, na akone akwenda gũka Kangema ndiregete mũndũ akahũrĩra thimũ angĩkorwo nĩ nyitĩrĩire mathiko maya, akahũrĩra thimũ na gũtirĩ mũndũ ngũrega. Okay, no mũhecimu wa mũgima agĩũka na njĩra ona ndangĩona thaa cia kũhũrĩra thimũ, kana nĩ Deputy President marenda kũmũrehe Kangema nĩ twekĩrire ngiri. Na koguo niĩ hakwa ngoro ndĩrona ndĩna jukumu ya kũmenya ũrĩa ingĩteithia ta niĩ mũndũ kĩũmbe. Kwa bahati njega gũkĩrĩ atongoria aingĩ meroragĩra o ũrĩa twĩroragĩra TV. Ndirĩ hĩndĩ ũngĩigua andũ a itũra atano nĩ mathiĩ igũtha rĩmwe wage kwenyenyeka ona hanini, na koguo niĩ ndĩrenyenyekire niĩ ta niĩ binafsi. Kĩroko ndacoka ndoya mbica ĩyo hapo idatũmĩra Deputy President of the Republic of Kenya, anjĩra nake nĩ mekwarĩtie bado na Nyoro. President Uhuru Kenyatta aheanire ũteithio wa ciringi mirioni 1 kũgerera kũrĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, nake William Ruto aheana ciringi 300,000 kũgerera mũmbunge wa Kĩharũndĩ Ndĩnyoro na mũrunawe wa Kandara Alice Wahome, na rĩrĩa makoranire gũkũ mĩario yarehe mbica ngũrani. No ningĩ kũragwo ũhoro wa macakaya nĩ mũcumarĩ, mũndũ aruta no ũcio ũngĩ arute family na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ tondũ gũkũ kũhana gwitũ ngĩrerwo nĩ tũrona na tũtigĩtwo no twatigwo no kunderu. Na nĩma nĩ ndakĩigua siasa Mũturi wauga tũtigeke, nĩ njũĩ nĩ ithuĩ gũgĩtemaga rĩu nĩ tũgũgĩathĩka, no nĩ wega mũhe andũ wĩyathi. Ithe mũtiũra kwĩrĩgĩte kũhana harĩa Gĩtũi nĩ mwaiguire, na to nĩ nguonaga nĩ ngwĩtigĩraga ũndũ ta ũcio ndũkae kuoneka gũkũ tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ a thayũ. Kĩgano augire atĩ President nĩwe ũmwathire atware ũteithio ũcio na ũguo athingata arunake a mwena wa Tangatanga kwaga kũhũra ũteti igongona-inĩ rĩu o tiga gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Rĩu ithuĩ nĩ twĩiganĩte na President witũ na tũtirĩ na mũndũ ũngĩ twetereire, na nĩkĩo atũiguĩra tha oiga atĩ nĩ akũrũgamĩrĩra mathiko maya mothe na gũtirĩ mũndũ ũngĩ aretio ũteithio, ona niĩ ndaranjĩtia. No mũndũ angĩkĩrehe kĩgĩna gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga tũtikwamũkĩra, no oke na thayũ na ningĩ oke enyihĩtie. Na kuona kũrĩrwo nĩ andũ atano a nyũmba ĩmwe riũa rĩmwe ti ũndũ mũhũthũ, ũteithio ũgĩbatarania kuma mĩena yothe mũndũ atakũrorwo mũrũgamo wake wa gĩũteti. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.